Gatho nyingi muno mwiroreri wa Inoro TV ne kunyitanira na ithue hwaini wa umuthi tukiumbura beri muthenya umuthi ngiuka kuriwe kuma guku mutitu-ini wa Nyayo Forest ni mucii wa Ol Kalou Nyandarua County kuria tukite gucemania na njorua ya mahenya ma marathon Samuel Ndung'u. Ndambiire guteng'era ndi primary school. In fact ndi primary school ndathiaga walking race. Ngithii walking race ndi kuma ndi primary ndarikia primary ngithi secondary school ngithii walking race ndi form 1 tugithii nationals yari Nakuru Stadium ngibunja record ya all secondary schools ngimibunjira Naikuru twathiaga Denmark no unfortunately ndiakigiire na mweke ucio wa guthii tondu twerirwo ihinda riu tukirwo walking race is not the marketable thiini wa murimo koguo niyo ndaciajie kiheo giakwa ngiingira ihenya-ini mwaka wa 2000 na ithatu na thutha wa kugarurira kiheo giake Ndung'u ndakuire ngoro na nirio anjiriirie kwandikithia uhotani kuma ihenya riake ria mbere agiteng'erera bururi witu wa Kenya mwaka wa 2006 ndathire kuwakilisha Kenya East Africa Uganda ndathii Uganda ngiteng'era 8K cross country ngiuka namba imwe ngirehera Kenya gold koguo kumania na hau ngicerektwo ringi kuwakilisha East Africa ngithii Sudan ndathii Sudan ngiteng'era 10,000 ngiuka namba imwe ngirehera Kenya gold ngiteng'era 5,000 ngiuka na silver na ngiteng'era 3,000 steeplechase ngiuka na silver Ngumo njega ya ateng'eri njorua hau kabere niyo yatumire erirĩrie gũtuĩka mũteng'eri nake Ngai ndaigana kũmũtiganĩria he merirĩria make. Thĩinĩ wa itũũra rĩakwa nĩ kwarĩ na ateng'eri na nĩ ndaigua ngumo ya John Ngugi. Kuma John Ngugi nĩ kwarĩ my neighbor wetagwo Daniel Mũcunu na nĩ ateng'eraga mũno. Koguo nĩ ndagĩa na courage ĩyo ya gũteng'era ngatuĩka tao. Koguo hau nĩho ndokire. Ndĩrĩ o cukuru ngĩteng'era ngĩcoka ndathomagĩra secondary yetagwo Matura Secondary School koguo rĩmwe twathiĩ macindano nĩ kwarĩ mũjapanisi wetagwo Mũbae koguo rĩrĩa Mũbae anyonire ndathiĩ mahenya ma cukuru ngĩcinda andũ ake nĩ okire akĩnjĩra kana no thiĩ kampu yake na niĩ ngĩmwĩra no thiĩ kampu yake koguo rĩrĩa ndathire kampu yake akĩnjoya akĩambĩrĩria gũthomithia nĩ atũthomithagia bure koguo nĩ atũrĩhagĩra school fees koguo kumania na hau nĩho ndokire nginya ngĩ succeed koguo rĩrĩa ndarĩkire ndakirisha Kenya ũguo nĩ anjetheire kambuni ĩtagwo Aichi Steel nĩ branch ya Toyota thĩinĩ wa Japan ĩ kũndũ gwĩtagwo Tokaichi koguo ngĩthi kambuni ĩyo ngĩruta nayo wĩra mĩaka mũgwanja koguo nĩrĩo ndambĩrĩirie gũteng'era marathon rĩrĩa ndambĩrĩirie gũteng'era marathon nĩ tondũ mũno Japan gũtirĩ soft ground ta gũkũ gwitũ Kenya nĩrĩo nderire kambuni nĩ ngwenda gũcoka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nyambĩrĩria gũteng'eraga international marathon koguo nĩkĩo gĩatũmire njoke gũkũ thutha wa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoretwo akĩhotana mahenya maingĩ na akahoya atĩ kũgĩe na andũ kana ikundi cia gũtungata iheo cia ateng'eri arĩa moimĩte gũkũ Nyandarua iria irorĩra thĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ ingĩenda kuga thĩinĩ wa Nyandarua tũngĩgĩa na andũ marahota kũnacia talent nĩ ũndũ mwega mũno nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ moragĩra makaga gũteithĩka nĩ ũndũ wa gũkua ngoro no mangĩgĩa na andũ maranacia talent na makamahe courage nĩ njũĩ thĩinĩ wa Nyandarua mũthũngũ ũmwe aranjĩrire wa Italy aranjĩrire gũtirĩ andũ strong ta andũ a Nyandarua no the problem nĩ atĩ gũtirĩ na sponsor nyingĩ irama sponsor no rĩrĩa okire agĩikara gũkũ ta mĩeri ĩtatũ nĩ okire akiuga andũ a Nyandarua nĩ very strong kĩndũ kĩrĩa magĩte nĩ manager aingĩ thĩinĩ wa Nyandarua gũtarĩ ta Rift Valley nĩ aratũmenyithia makinya marĩa we oete marĩ hamwe na gĩkundi gĩake kĩrĩa atongoragia nĩgetha kũgarũrĩra thĩna ũyũ wa Nyandarua wa kwaga arũgamĩrĩri a athaki arĩa marayumĩria okay ikinya rĩrĩa tuoete na my officials na secretary wakwa mũno mũno tũgeretie gũkorwo rĩu thaa ici tũgeretie mũno kũmatwara thĩinĩ wa bũrũri wa China thaa ici twĩ na andũ atano me bũrũri wa China na nĩ marateng'era wega
na thaini wa mahenya maria maratengera ni andu acio ni marona kanya mangihota gwiteithia koguo ria twikaririe thine o tukirana thaini wa nyandarwa itukugeria kunacha talent na atengeria turona ati ni marenda kurira muno ni tumaceragira na tukamahe hope tukamera ienya litie shortcut gutireini nokuo kungihotithia mundu akinye ikinya riu ringi koguo twina andu turateithia tondu ria twathie twatengera kuria ona twacinda ta udirari Lisbon Marathon koguo ugathie ugakora Chinese acio kana manager ingi mena interest muno nawe na ni marakwira umethere andu mahana tawe niguo mathie makrisia mahenya maria marathondeka koguo turauga koguo tukauga ona kiama giki twambiria gitu gia tengeri na magithura duke chairman tukiuga na ithwe ni gutethia na tugutethia tukoro na ihenya na mahenya maitu tu sponsaga o thutha wa mieri itatu tuga sponsor ihenya thiini wa Nyahururu Stadium niguo tuhote kunacha talents na kuma mahenya ini mau tuonete ugaruruku munene muno tondu ona kuri andu aingi muno maumite o mahenya ini mau Uhudheri wa dawa cia kuongerera mwiri hinya hari athaki ni ukumithitio gukunyandarwa na ni undu makoretwo make aririria kaige o kaige cikaro ine ciao tukoragwo na micemanio itu ta tengeri tariu Thursday ndo ina mucemanio na wende ciothe twacemanio tumathomithagia na tukamera atiriri tanie ngamera nie ndi mutengeri ta national runner na ngamera ati ihenya ritie shortcut na nie ndiri ndahuthira nyamu icio itumiragwo koguo ngamera atiriri no witikia andu makoragwo naguo na undu uria mwega ni utengere utatumirite kindu niguo ritwa riaku riture riri itheru tondu mundu egutura mahenya-ini no riria wahuthira nyamu icio riria wanyitwo koguo uthukagia ritwa na ugathukia ngumo ya haria uraikara ihenya riria ndireharĩria guthii gutengera ni ihenya ria Biwako Marathon rikoragwo mwena wa Japan hĩndĩ rĩkuĩte mĩaka ĩrĩ koguo rĩu nĩrĩo ndĩreharĩrĩria ongĩhoyaga ngai nyone kana nĩ ngũthiĩ gũtetera taito yakwa bũrũri-inĩ ũcio mweri wetatũ mwena-inĩ wa gũthundũra njorua nini cia ihenya nĩ marĩ na mĩbango ya gũcerera mathukuru ma mũthingi nĩgetha mahote kũhe mwĩhoko arutwo arĩa marĩ na iheo cia gũteng'era by next year nĩrĩo tũraugia nĩtũgũcera macukuru-inĩ tugerie guthie kwariria ciana ona ni tukoretwo muno na ithu tugitu na twamariria ri wona ria matu na tukamira twathomeire guku ri ciana icio ni njui ni ikugia na college ikono na ciana citengere he ciana ingi tukoretwo tukioya he kuci wetagwo Francis Kamau tukoretwo tukimurehera ciana kuma macukuru different o hale tuigwe hena mutengeri mwega na thaici ena kirabu kia ciana cia cukuru haria mairo saba koguo nitukoretwo tukimagira ona thaici tungigwa he mwana uratengera ena guku nitwendaga oke a camp niguo tuone kiheo giake na niguo tuhote gukurania na mwana ucio nginya akinye haria hagiriire guthondekwo gwa kiharo kia All Kalau niguo gũteithia thaki aya a mwena uyu mahote kugia handu haria mari haragiriria wega handu ha guthiaga kwiharĩrĩria mĩena ya kũraya kiharo giki kingirika no tukene muno tondu mostly muno muno reke njuge nie ni ngampaga mwena uyu wa Orkarau Kasuku na kingithondekwo tondu ona ateng'eri aingi muno ni maumite na guku no monage kundu gwa kuhura speed work tondu riu kiharo kiria twinakio thiini wa thiini nyandara tutiri na kiharo na kimwe koguo kiharo kiria twinakio tuhuthiraga ni kiaraikipia Nyahururu koguo muteng'eri ni wona muteng'eri wa Karawa kiuma Karau agathi kuhura speed work kiharo kia Nyahururu koguo ri muteng'eri ucio na kiuma hathi na ngari kuria ni anogire no kiharo giki gitu kingirika ngwiciria ona ateng'eri aitu ni mekuhumuka na minoge thire na ni njui ona performance thiini wa nyandarwa ni kuonekana i njega ucio mwiroreri wa tabarĩra ĩno ya kumbũra mbĩri oima Samuel Ndung'u njorua ya mahenya ma marathon na no nginya tũmũrekereria acoke kĩharo kwĩharĩrĩria tondũ arorete bũrũri-inĩ wa China kũrĩa ena ihenya mweri ũyũ wa Disemba ngatho nyingĩ mũno tũcoke studio